Aya ni mamwe maria tukuhaririye Inooro thaa ithatu. They have their court right here. As the lawyers say, they'll just be leaving the High Court to go next door to the Court of Appeal. Mucirithania munene Martha Koome kuhingura igoti ria gucokia macira iko na ikuru. Aikari a thego mweogo na mugunda gicigo-ini kia ubunge gia Kieni marabatara uteithio wa irio. Aciari aria maragunikaga na basari ni gatagati karia maraigu mahinyirikire ni watho wa igoti. They have looked at my two names regarding Gachagua, looked for something sounding more easy, more melodious, and called me Rigiji. Munini wa President Rigathi Gachagua kuhiga mashindano ma kibũrũri ma nyĩmbo ma Ruto. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũria airĩtu na atumia metheme kũhũthĩra mbũrũgũtũ cia ũbangi wa ũciari kuma China. Nĩ ngatho cia mwanya muno makeria nĩ gukorwo wi mitambo-ini Inooro TV ciandite wega thaa ithatu ma mathaa motuko ni mathaa ma kumenyithia maria tukuhaririirie kutukira mutamburuko witu na mutaurito na njira shikono wa gare wa macharia ni jago Ken wa Koran. Mucirithania munene Martha Koome augite muigi wa gitaru kia Rift Valley andu gucoka kuoha ng'endo ndaya mihango-ini ya gucaria kihoto thutha wa ruhonge rwa magoti kuhingura igoti ria gucokia macira riko tauni-ini ya Nakuru. Koome augite ruhonge rwa magoti ni rurarutithania wira hakuhi na thirikari cia matura niguo gutigirira muigi ni wakinyirio ihoto na njira ina uhuthu. Mastewadi ya Murithini wewe na ripoti ino. Isera ria mucirithania munene wa igoti tugiru kaunti-ini ya Nakuru Martha Koome ribete mwiboko aikari ma gicigo giki thutha wa kurugurio kwa igoti ria gucokia macira riko niguo kureta motungata ma kwetha kiboto bakubi na aikari. Expansive Rift Valley, running from Turkana to the north of Narok County to the south, will no longer have to travel either to Nairobi or to Nyeri to wait for the Court of Appeal circuit visits. They have their court right here. As the lawyers say, they'll just be leaving the High Court to go next door to the Court of Appeal. Igoti riri riakitwo bakubi na igoti ria Nakuru. Koome ogete unyitaniri wa rubonge rwa igoti na thirikari cia county ni gutigirira ati macira matigaikarithagio matatueto akirira ati ona icigo cia ubunge iria itari no tungata uyu ni gukinyirio ica-ini ikubi. The trend of excellence in service delivery that has been set here by the other courts, you will follow suit. We are keen to work with all of you to support the judges led by your leadership in realizing the target of ensuring that appeals that are now pending in the Court of Appeal are concluded within a period of 1 year. Launch today is yet another milestone and an illustration of our continued progress under your leadership towards being an independent institution of excellence in the delivery of justice and in creating jurisprudence that is as good, if not better than anywhere else. Niguo kunyibiria mwingi thabari wa kuthie kwetha kiboto. Gavana wa Nakuru Susan Kihika ni abianite gicunje kia mugunda wa gwako magoti matura-ini maria aikari makoretwo makiboyo tungata uyu umakinyire kwibinda iraya. We shall continue to collaborate with the judiciary to ensure we bring justice closer to our people. In that regard, Nakuru shall provide pieces of land at Oleguruoni and Solai areas to enable the judiciary to put up court facilities as previously requested.
niguo kunyibia mugiginyano wa masira igotine. Rubonge rwa ucirithania rugite ni rukuongerera acirithania magotine matiganite niguo gutengeria mibango ya matoma igoti na kwegucia kwa mitaratara ya igoti. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, wadia wa Muriithi. Makere maikari ngiri 55 akuma gicigo-ini kia ubunge gia Kieni county ya Nyeri ni magomeirwo ni ng'aragu guku mamwe ma mahiu mao magekua. Kurigana na riboti ya ruhonge rwa guthurima maruru ma ng'aragu na ugwati bururi-ini, andu ane gatakati karia marabatara uteithio wa naihenya wa irio. Martin Munene ni acerete matura-ini mamwe ma Kieni na kuhariria riboti ino. Maruru ma ng'aragu magithie na mbere kugumira matura matiganite bururi-ini. Makiria ma andu 55,000 nio mahutitio ni ng'aragu gicigo-ini kia ubunge gia Kieni county-ini ya Nyeri. Migunda italio miomu na ndiri ona matigari ma kimera githiru. Icera-ini ritu itura-ini ria Thung'ari rigikira mukonde uhoro uyu. Aikari makiuga hindi ria mbura iriga kura ni miaka igana ona mihituku na no rio meriga kugetha irio kuma migunda-ini yao. Ketuge ntuikarite muno kungikaura kindu ta 4 years na koguo turi ya muhuko. Koguo rigi ungikorwo nduri handu rona kibaru andu ni mauma guku mtu anaenda mbali ukathii kona kawira at least ukona kindu gia kuria rutuga survive uguo. No muigite ati ona mai makunywa ni thina tondu njui ciothe ni ciahuire ni undu wa riua imera ikirite ithatu. Guku riua ni rinenehete tondu twina miaka 3 tutari twaruta kindu na riu thiini wa muci wa area eno ri mici mingi ndirona gia kuria. Bebe twarite ta miaka 3 ina mithiru riria kaurite mbura ya kimera ngikuria kindu ri miaka 3 kana ina mithiru. No thina uyu ukarituha makiria kuona mahiu mao maria mamenyerete gutwara nja kureithia riu maramaiga micii na kugurirwo irio na magatwira ni kuri aria mathiete hathara iguru ria hathara kuona mahiu mamwe ma aikari ni makuite. Baria maroka gutugurira ri maratugurira 500 ona ni kindu kimesoroteka sana ri agoka agatwira gutugurira ngiri nyingi ni iria ikuite ta riu ni gwako gutiagite mburi 20 iria ikuite na ingi ithano ta kenda uguo itigarite kuire mucii ni iria cikite ati iria itarahota gukira iria ndiroya. Ng'ombe ni kuria na irare ana to no kigurire no endirie mwe ugurire icio ingi nyaki nona turacifurira mite sikare mahuti macio migunda nuona gutire mae Kieni in short tuona rege ta kwagereire onyamu nona ni ndu gwathire rege gukiaga undu ungi andu makireho ko no kungigia mai ni kundu tungitura. Aikari aya maroria thirikari ikinyeria aria ahatiririe muno uteithio wa irio kamuiria mbura yurite na merutire wira wa urimi na moko mao. Na nginacio rigi agukuona mwana ni ekwaga kindu gia gukua tondu kuingiona ni kurararirwo ciana icio irarara ihuti kana ikaruma kindu kinini mwana ucio na gia kunywa dangiona rucini yusi nona riu ngina dangiona gia gukua rigi muciarie na twana tutatu tuna uguo koguo wa mbere ng'aragu ni nyingi muno guku hakurarira andu mena mathina ni ukiroka igua kona ni kwairwo kindu andu ni maraiyana ni undu wa mathina micii haro ngina ringi ugakora mundu agikwira ciana ciakwa ri niturarire na ti muthenya umwe kana eri uguo tikwega andu ni marenda uteithio ona ko ni irio mangireherwo ni thirikari reke tu mareherwo na ihenya tondu gwathi na mbere ko moguo ri ni guguthuka tondu mbeca ni iraga ukarigwo ni nda ukugura ni mutu ukugura kana ni ng'ombe uguthie kugurira nyeki ukarigwo nginya ndunarara uhunie ndunyuite kindu na riu ni urarigwo ni tha kana tondu heagwo tugagithie gutua nyeki nginya ko ni ta kirima kiria. Matura mangi magumirwo ni ng'aragu thiini wa kaunti ya Nyeri ni hamwe na wodi cia Thegu, Mugunda na Mwiyogo Endarasha. No wicirie ndi mugunda no ndi rui gatagati na kuhwa kwa rui ruru ni kionereria kiama kia uria maundu maikarite mwena uyu wa Kieni. Aikari makiuga matire na gia kuria na matire na mai na makoria thirikari kuingirira na kumateithiriria. Handu-ini ha Inooro TV ndi kaunti-ini ya Nyeri, Jetago Martin Munene.
ndereti ya guteanirio gwa kigina kia ukuria wa matura igithiaga na mbere aciari aria maragunikaga na basari na gatagati ka aria maraigua manyirikite ni watho ucio wa igoti. Akenya aria marutite mawoni mao maugite kigina giki ni gibatio na kuongererwo na mitaratara ya gukirugamirira irungu niguo mbeca ici ikahuthirwo uria kwagirire. Gathoni wa Jehia N14 no makeria. Margaret Wajiro kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ gatagati ka Kenya aingĩ arĩa mangĩruta wĩra wa wega wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra. Ciana cia Kenya irĩ itĩri-inĩ cia arĩa makoretwo makĩheo basarĩ, atatũ ao marĩ cukuru cia secondary na ũmwe wa university. Ũcio wa university nĩ heagwo 5,000, acio angĩ nĩ heagwo 3,000 o ku mwana. Ũguo ndũkona thĩinĩ wa mbeca ici 9,000 plus 5 mbeca ici nũkona ndingĩbota gũcicokanĩrĩria rita rĩmwe. Aciari aingĩ maugĩte mamũkĩrĩte na kĩmako riboti cia watho wa igoti wa gũteanĩria kĩgĩna gĩa CDF tondũ ona angĩkorwo gĩtirarĩhagĩra arutwo mbeca ciothe, harĩa hanini irahatũraga aciari nĩ marahotaga kwĩhũrĩrĩria. Kĩrĩa nawe ũtarĩ gĩkaimbĩrĩrio na mwana agathiĩ na mbere na gũthoma. Koguo nĩ ndĩrathiaga ngaherwo rĩngĩ ũrĩa wa boarding kana ndaga boarding ngahererwo mwe gũkũ day school. Tondũ tũrarĩhagĩrwo tamu mwana ũmwe, aya angĩerĩnde ngĩhinyĩrĩria ingĩko itarĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũcio, tamu ĩyo ĩngĩ ngarĩhĩrwo ngĩ. Mwana ũcio mbeca icio aheagwa nĩ ũkũhota kũmũrĩbĩra cukuru tondũ ũkuongerera kanyamũ kanini nĩgetha ici ingĩ ũkona cia kũrĩa. Cukuru rĩu cigĩcokwo mandĩ-inĩ ciana nĩ ikaingatwo na cikare mĩciĩ-inĩ tondũ wa gũtikĩrĩ mbia, gũtirĩ CDF ĩyo, kwĩna thĩna. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irĩ rungu rwa thirikari nene gĩkoretwo gĩgĩaka macukuru na kũrĩhĩra arutwo bithi, ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria tabarĩra itiganĩte cia rũhonge rwa ũgitĩri. Ũgũkora tũrakĩirwo laboratory ya 5 million kone gũgera system cia thirikari ningĩ ikara kahinda kanene mũno mbeca icio igĩgakinyĩra andũ. Nĩ kũrĩ na project cirajĩtie na ciĩ nuthu. Tutigũkorwo tukiona value for our money tondũ angĩkorwo kĩrathi kĩrakinyĩte nuthu rĩ na kĩage kũrĩkio kĩage kũgitwo rĩ gĩgũthiĩ na mbere kurĩrwo mahiga marĩa mothe meke atĩa. Itakuwa hard cause au ndo unilipia sasa mimi ugaramikia tu transport so like wanatulipia fee. Mũingĩ rĩu wĩigĩte mwĩhoko waguo kũrĩ ambunge arĩa kũringana nao magĩrĩirwo nĩ gwetha njĩra ingĩ cia watho cia gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩtineherio kana maroge kũrĩ igoti rĩronire mahĩtia makĩo. CDF ithuĩ tũngĩhoya ĩcoke kũrĩa ĩrarĩ gũkũ kwĩ ma MP tondũ acio nĩo matũĩ. Ithuĩ tũtingĩenda CDF gĩthire. CDF ona tũbatĩrie kuongererwo instead ya kũthira ibatie kuongererwo. Andũ makĩheana mawoni matiganĩte megiĩ ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩagĩrithio. MCA marauga nĩo mangĩkinyanĩria wega ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ. Tũngĩgĩa na ward based budget ĩta CDF ya county o ward ikaheo milioni 40 tarĩu Kiambu nĩ ward 60 hagĩrehwo milioni 40 nĩtũkũhota gũkorwo tũkĩhutia o matũũra. Bunge ya Senate nĩyagĩrĩirwo ĩyoe model ya CDF ĩthondeke kĩgĩna kĩa matũũra-inĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkinya o ward. However, kĩgĩna kĩu gĩthondekwo na njĩra atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrehe independence. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jehia. Seneta wa Narok Ledama Olekina na mũbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino nĩ maratetia kĩama kĩa ODM makiuga kĩrĩ na mũthutũkanio mĩhang'o-inĩ ya ũgayania wa iturwa cia bunge ya bũrũri. Kũringana na atongoria aya andũ ethĩ a kĩama kĩu nĩ makoretwo magĩtiganĩrio thengia wao wa wĩrutanĩri wao makiuga he bata wa kĩama kĩu kũrora na kinyi marĩtwa ma atongoria arĩa matanyĩtwo kũheanwo iturwa kana kũheo iturwa mbere ya maneanĩtwo kũrĩ speaker. You find that the youth are the ones who are within the range, within the firing range in this country. When we were campaigning, it is the majority of the youth who are campaigning. It is the majority of the youth who are attending the rallies and campaigning for the party and campaigning for our party leader Raila Amolo Odinga. Then when it comes to the time of the reward, the youth are never rewarded. In politics, loyalty is rewarded and rewarded in installments. And equally, disloyalty should always be punished instantly in politics. But loyalty should never be punished in politics, while disloyalty should never be rewarded in politics. Look at what happened during nominations.
In Narok County and Kajiado County, the people who are nominated in those positions were people from other counties. In Kajiado County, someone came from Mandera and was given a position. Are you telling us that in Kajiado County we don't have any youth? In Narok County, we had an MCA, a sitting MCA from Nakuru, who was nominated by Jubilee. Jubilee and ODM are in Azimio. If you look at even the people who are being proposed by Jubilee to be sent to the Parliamentary Service Commission are people who had been sentenced to 74 years in jail. So really we're asking ourselves, what does this Azimio want us to do so that they can be able to recognize us? We have now decided that the time is now for us to speak to our party and beseech our party to be able to reconsider the decisions that they are making now, because those decisions will cost the party, the youth. We want to ask the youth to stand up and fight for what is rightfully theirs. Hede ya gutiriho kwa mashidano ma nyimbo ma arutwo munini wa President Rigathi Gachagua nerite arutwo kurumirira tarada ciao amu ni ikumatwara haraya muturire-ini guku akimonia amwe atongoria aria matwaritwo utheri-ini ni tarada ciao cia unini na mathako magerekano. Thukuru iria ihotanite ni hetwo ngerenwa thukuru-ini wa Iritu wa Kisumu. Karo Kenyugo Mwaura arena riboti ino. Munini wa President Rigathi Gachagua niwe uma mugeni wa gitio hindi ya gutirihwo kwa mashindano ma nyimbo ma arutwo cukuru-ini wa Iritu wa Kisumu ari hamwe na Minister wa Githomo Fred Magoha. Thukuru thutha wenge arutwo aya maringithia nyimbo iria cimakinyithitie gikiro kia bururi, imwe cirĩ cia unduire, iria ingĩ cirĩ cia gucokerithia gatagati-ini kaingi. Munini wa President ni oreti arutwo kurumia na kurumirira tarada ciao amucire na uhoti wa kumatwara haraya muturire-ini guku akimahe ngerekano ya amwe a atongoria aria maumiritio theri-ini ni tarada cia woini na mathako ma ngerekano. Elias Jaguar is a wealthy young man from Lagos. He drives the latest Jaguar in town. He drives a Mercedes 500 S-Class out of talent. I brought him here to tell you young people that out of your talent, the sky is the limit. Also brought a comedian called Vincent Mwasia alias Chipukizi. Mungetaka msikie kwake kidogo? Haya Chipukizi. Asante. It is the festivals that made me become one of the biggest names in television in Kenya, because we used to do Ridiculous, a comedy show that was on TV. Hiyo wakati tulikuwa tuna imitate Mheshimiwa Moi, Kamodho. Saa hii kungekuwa na Ridiculous, ningekuwa na imitate nani? Nani? Imwe cia thukuru iria ciukitio hotani na kuheo ngerenwa mithemba-ini itiganite ya nyimbo ni Nanyuki High, thukuru wa muthingi wa Esirisia, thukuru wa muthingi wa Tonga, Kenyatta University gatagati-ini kaingi. You have enjoyed the city of Kisumu, and I'm glad the festival has been thoroughly Africanized. In that regard, I would like to donate 5 trophies. And we arrange with Anjao. But on condition that the trophies are named after 5 musicians from Western the region. One of them will be Aton Mito, who was a Kinanda man. Imwe cia cukuru ici ni cikuheo kanya gaguthie kuinira President thingira-ini wa iregi Nairobi. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura. Ministry ya ugima wa mwiri ni rutete mukana kuri airetu hamwe na atumia makiorio metheme kuhuthira burugutu cia ubangi wa uciari cia kuma bururi wa China iria yoikaine ta Sofia amunejekirira mukana guku bururi-ini gukirikana ni iracungiriria thina miri-ini ya huthiri. Murugamiriri wa ruhonge rwa ubangi wa uciari ministry-ini ya ugima wa mwiri Albert Ndwiga augite gukinyeria riu gutire dawa ya ubangi wa uciari ithunduritwo iria mundu agirire kunywa burugutu imwe tu
hari mweri ta uria dawa eno ikoretwo ikihutherwo. Kate Muthoni ni uhariri riboti ino. Miaka 10 mihituku niguo bodi ya dawa guku bururi-ini yarutire mukana wa kurugamia wendia na uhuthiri wa dawa cia ubangi wa uciari cia bururi wa China iria cioikaine ta Sofia, undu uria watumire firigiceni cia kweheria dawa ici thoko-ini itabanio mwaka-ini wa 2014 amu kwerekanaga dawa ici ciari na thumu uria wathararagia ugima wa mwiri wa ahuthiri. Ona thengia wa mukana ucio wendia wa mborogoto ici no urathi na mbere guku bururi-ini mugaru na watho gukirikana ati atumia na iritu magirire kunywa mborogoto imwe tu o mweri ni agateithiriria gubanga uciari, na nikio riu ministry ya ugima wa mwiri irutete mukana wa kurugamia uhuthiri wa dawa ici. A woman takes 1 tablet a month. The analysis that was done by Dr. Ndwiga, my colleague at the University of Nairobi through the National Lab, showed that the tablet is not herbal at all. It contains very, very high levels of estrogen and progesterone that are toxic to a lot of people. Kuringana na ndagitari uria urugamirire ruhonge rwa ubangi wa uciari Albert Ndwiga, gicunji kia 50 hari igana kia atumia aria mahuthagira dawa ici nikiohaga nda ona thengia wa gucihuthira na kuona ni dawa iri na thumu. Ciana iria atumia aya magiaga ikoragwo na mathina ta gukura gwa ciega cia uciari na ihenya gukira uria kwagirire. When that tablet fails, which is most of the times, you see children born and they experience a lot of effects from what their mother took. We've seen children being born and they develop what we call precocious puberty. You start developing secondary sexual characteristics at a very early age. Others, boys, fail to develop secondary sexual characteristics, which include, of course, genital growth. Ona ciana iria irongairerikana no ikinyirwo ni thumu wa dawa ici, na nikio riu ministry ya ugima wa mwiri yugite atumia metheme nacio amu gukinyiria riu gutire dawa ithunduritwo iria ingibanga uciari thutha wa mutumia kunywa mborogoto imwe tu hari o mweri. As far as the Ministry of Health is concerned, we have already done and we continue to do public warning that these products are not safe, these products are not good. And it is very sad because people are still taking that pill. Tell them it is dangerous. They should stop. Only use the contraceptives that have been approved by the Pharmacy and Poisons Board. Uthuthuria uria utabanitio rabu-ini ya thirikari ya guthurima wagiriru wa indo wonanitie ati dawa eno iri na hinya maita mana ukiringithania na dawa ingi cia ubangi wa uciari. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Irekeria tobe tomukero hanini tugicokereria ntokorora mage maingi.